Aya. Mseti vizuri. Mudhi ni Friday. On Friday. Watu wako sherehe ama wako wapi? Of course. Kinajua due to the current Sorry? Due to the current economic crisis of selling the airport and the rest. Ni kama sherehe saa hizi inakuwa ngumu kidogo. Airport ni radio? Why? Radio. Ai modo. Dikiheo cia na dingiaga ngiri. No ndari gwatirira ndoci no ithu tumatwaragira kiria modo mori gitiri. Mara guthurigita nginya kiharo gitu. By the way. Ni akira tuko tuhokete muno na uhoro igi kiria. Ikaba tungira kindu turigita. Twita Kenya tugure shares. Ni Niga iki 10 we uguo. At least we korona ithu kire party ya kiria. Ndoci ore. Ai no wamenya ekemwe ya hauke haro ni besigana. It is 1.1, is it 1.1 billion or 1.1 trillion? Ekemwe 1 acre. Either 1.1 billion or 1.1 trillion. Na tutingira kiriro twi Kenyans tutagi actually taru juri atiriri. Ona Kenyans tungirwo kuhingurwo gatiru ni tugucanga twirwo mundu ikie gibao icio ni cio kiri bia nyingi. Tugucanga muno. Tugucanga muno. Yes umini. Yeni. Maundu mamwe ta macio. Ngira mu. Tutaruge Kenya tuli andu tatugeta million 50. Million 50. Yes. Aikoro hede ya kiria hede ya baba ntosangire ri. Times million 50. 100. Wado ha mundu shilingi 10. Shilingi 10 ri. Those are 500 million. Yes. Times 100. Yes. That is 5 billion. Karibia shilingi sapa. Imagine. Anyway hatina thina. Thank you so much director. Ndio wa gwitikira guka uko muthenya wa umuthi. Alright. Na mwiroreri wakwa we uratu join karibu sana ndakunyita ugeni. Na niguraga wakiingira guku platform ini no ngai atuhete tondu no ni ngai watuheire. Ino ni ngai utuhete director. Nima. Oguo tuho watu. Ni etagwo ngai ndaritherwo. Ndakwira ni kuri andu ingi muno twambaniririe nao. Na ndimonaga. No ngai akigua tha. Witigire ngai. Ni amenyaga ni tugago tuikarite hau nawe. We by director. Thini wa mibango yake. Ni. So karibuni sana na ningenaga muno riria ndamuona. Mwi hau uguo na ndimwiraga tukaga ha ni undu wanyu tukamuhaririria maundu mega. Na gikorwo ni uratu join online ni ngwihoyaga muno ndinyihitie ngakwira uga comment hau uguo nigetha tukagutambura na ona wa comment no wega ugashare live tena ugashare na arataku nitukenaga muno riria weka uguo. Karibuni sana muthenya wa umuthi. Ndihana director, my boss. Na ninguraga ndugamirwo ni kambuni ya kwendia migunda. Kambuni ihokekete muno na wendia wa migunda no heani wa title. Na ngwiciria andu aria magurite broti na migunda na kambuni ya Golden Dream acio na niyo wira witu. Tirabatara gutinda tukiaria muno tondu ona thiaga kwaria gakora ni ndakirio ni message mundu akanjira saimo tigira hau ngengutetere. Kambuni ya Golden Dream ni ngurite nayo migunda na ndina title. Ngakikwira ndi haha ndugamirwo ni kambuni ino ya kwendia migunda ya kwihokeka Golden Dream Land and Properties Limited. Na ndina director haha na ndirakena muno riria ndiracerwo ni director guku tondu reke ngwire ungikona mundu uretikira kuyumiria handu ukamenya mundu ucio ndari na ungumania ona hanini tondu mundu angemenya ena gaskando woi ndagitikira kuona ha mitambo-ini tondu niramenya mundu uri comment hihi aya kundutania ndi mbere ya andu ndi haria live no menye riu wi live ndungihota kura. So ngakena muno ni gukorwo ndi hamwe na kambuni ino, kambuni ya kwihokeka muno. Na no tuguthie tugutaragiria project iria twina cio na ndimutaririe maundu maria twina mo muthenya wa umuthi na tutana ikinya hau ni ngwenda tugeithio ni director na
nigetha agitwaririo ciugo nini niendete muno kunia encourage na kunjira maundu maingi. So mko karibu sana Rosemary Washuka, thank you muno watching from Germany. Karibu sana Rosemary, na ndakwira waingira live itikira ku comment hau nigetha na ithui tugutambure twi haha twi na director. Karibuni sana, we love you so much and that's why we are here. Director. Yes sir. My boss. How are you? Karibu sana my boss. Asante. Eni. Bora tu usiguze mlima. Ndio mlima. Yes. Nego Kwa salama? Wati tadayo? Yo. Haya. Onaino wati doe. Kabisa. Thank you muno. Arahura. Jarahura. Rogire turi harahura kana rwibaro. Omana. No menye ndina homa. Omana yereria irugendo-ini endanaga imuri wero-ini kugikagia mundu kamwamurania ukagia na uge mutikana na inye. Omana yereria irugendo-ini endanaga imuri wero-ini kugikagia mundu kamwamurania ukagia na uge mutikana tawo. Omenye ndina homa. Amen. No atukirikia kuringana na ndona ri kugathika kirego. Agozire wana koja ati ndokondora studio. Dikireba goba guo. Eni. No nyabire. I have to dream fast, before the dreamer declares that there is a dream. Aza no no mundu nguthie gwetha uguo. Ni tondu ru ni ndirakienda ukorwo ibuku ni ndimwire tendo twarire kahura ndumire. Nitwatumite ndumiriri kuri murata witu kuri nja wa bururi ugwitwo tawate. Tumire kiremba. No turerite. Uria? Alan Aaron. Yes. Eta go system. System. Atutumire cia kuma kuri. Eni. Ala ya utumira. You from there now we can negotiate. Urenda kuhakia maju. Kaya tiri irani mundu. No kiria wacemania na kioko. Reka Alan Aaron atume. Ndio na mimi radio ni kiria. And it has to come from diaspora. Okay. Yes. Diaspora ni gukienda mutume. Kiremba akorino ria mwina kumu. Ti andu matigatume. Akorino ria mwina kumu. Manyitane moko. Tugathike mundu uyu kiremba. Yes. Eni. Una ndio ko dina objection niguo. Ukoro de mundu uyu chonjo. Kabisa. Arais pia mimi niko salama nashukuru. Ngai ndere gamba kagatheria Ngai ni ndo mwe koma kena tha ciake. Ire arekite gutukinyiria ithaini riri. Niguo. Tutindite maundu-ini na indo-ini. Ire cigituma andu-ini mangina mia ngoro citu tukahota gwitiria Ngai atuteithĩtie tugatindania na indo o hamwe na igera cigituma turemwo ni kuona hoino umuthi. No Ngai agatumenyerera agatugitira na makiria mothe agatuhe tha ciake. Na akareka tuone muthenya wa umuthi ona ithaa riri Saimo. Koguo ni undu woguo we don't take it for granted. Personally I also don't take it for granted. Tondu Ngai ni atwamurite na aria mari ukiri-ini na Ngai akareka tukorwo turi muoyo twandareketie na ithui. Saimo niki gituma Ngai atu opportunity ni tondu Ngai ndareketie hamwe na ithui. Ngai ndareketie hamwe na ithui na aria areketie hamwe nao umenye matire muoyo ringi. Okay. But mundu wothe urahihia mundu wothe akenogora ni ukorwo Ngai ndareketie nawe. Na Ngai riria arikania na mundu urekaga ni guthatharaga muoyo wa mundu ucio tondu wira wake warikia guthira. Number 2 Saimo tondu kanyumba gaitu gatiga thiru. Okay. Tho niciendaga gutuhika na tho umenye tho ya mbere ni shaitani. Tondu shaitani wira wake ni kwananga, wira wake ni kuthukangia na wira wake ni kuraga. No he undu umwe Ngai atakorwo gwĩtĩkĩrĩtie ni undu wa thu iria tondu umenye shaitani ndokaga ari shaitani. Shaitani ahuthagira mundu. Mundu akaharukwo ni roho wa wiru akanaga indo ciaku ana akenda kwananga muoyo waku. Very true. Saimo mundu akanyitwo ni roho wa kiundu. Kiundu kiu gikona we kotagiriire gukorwo ugitwo Saimo K. Na
erora thini wa Simoke official page ona wina subscribers aigana mundu ucio akanyitwo ni roho ucio na akona we tukotagio no gutura no mundu ucio mibango yothe na bangite Ngai ori we gitigirithani kinene agatuma kana agakugitira akamenya Simoke uyu no kugera pareno agakuhingicoka pareno ingi rimwe Ngai ni director meciria mitoginya twifara ni umenya gogu ugikona ucenjetie ruti ndukanegene ni Ngai wako direct because God diverts meciria kana Ngai ni divertaga plan ciatho and one way Ngai no are confusion thini wa kompiatho ati thu cithi ukwarira makahitanio enye Simon kore mundu ugitora bica yaku kwa murogi mambie kurana murogi amwire hindi ingi ndukanagerie ukikarehe uyu tondu bica iyo iratuma nginya hie atiki because God Ngai ndekaga uria mundu wathe arenda netikuga ati wanaga gutwarwo tutwaretwo Simon yana twarwo bio mundu akauma haha Tanzania nimekuja hapa kinyume nyume nimelete huyu director nataka hii kampuni akero kuja na mbuzi ama na ngamia ya mwili moja ngamia ya mwili moja ya mwili moja ngamia ya mwili moja kuja na kuku ambayo haina manyoya basi kuku ya mwili moja kuku ya mwili moja kuja na jino la siafu ama la nyoka kana ngothi ya kiura watu waroguo wamunie mbica mwaka na mwaki tondu Simon thini wa mutoro waku wa kiroho ni ukorwo gurigicirio ni mwaki niguo thini wa mutoro waku ohonokio Ngai aba gwikira ruirigo wanyita ruirigo rwa mwaki and that's why rio kuhoya ukoragwo ugitungania ruku a prayer helps you yes niguratungania tondu ruirigo rore rukoro riho na rukoro ruirigo rwa mwaki koguo wenda kuruhoria ni hindi ria one uhorano na Ngai kana kwagia mehia no nguraruta no rukuraruta na riria kwina mehia mundu ahotaga kuhoya nima koguo riria rukorwa rwa ruirigo ri ni mahoya na riria wakorwo wina wihia ri ona ugithiaga ukaigua ni urecuka yes ndungihota mundu ri ngurekira rukurekera na ruo ruirigo hindi iyo ni rorekerio mbwe niguo hamwe hindi iyo niguo gwikirio tumigue shwa yes hindi niguo shwa nikete kurathi ya ugokonagania Ngai yega kurana ho wandigire ndi ndo maho niguo tondu mundu no umagara gatiga Ngai nima Simon ugikana rathimu ono oneki niguo muturithi nyonete ndi kari gitugu kaitaji warangaria ni Simon ugikana korwe na ngari ya sunroofu mundu mothe one niguo number 1 niguo ndukanaregana na haria kurutite amen number 2 ndukanatige kuhoya hamwe number 3 ndukanariganirwo nikirira kiria wabundithio ni aciari aku wi munini hamwe tondu aciari aku marikia ukurira kiria mambire gwikana gutwara nyumba-ini ya Ngai ugibundithio kirira ati Ngai ni wendo ugibundithio kirira ati Ngai ni ekaga ugibundithio kirira ati wihoke Ngai na ugibundithio kirira ati he hindi mwe ugakorwo tena mamwanyu no ona mathina mau ona moka ni ukahokire mundu waino ukaira ni Ngai ukibundithio kuhokaga Ngai mahindire mari mothe tondu muhoki mundu ni murume so never ever no matter how much say more let me tell you there is one principle that I have in life that nie dimakagio thondekete mbeca cigana umuthi if I make $1 million as a profit today ndikagiria rucio nemo no ukakwarinira andu aya number 2 if I make $1 million loss today ndikagiria rucio sai mokugeithie yes and that is only depression no why now million loss sai mo utakiuma nyumba tondu ihokete milioni kana Ngai ndihokete Ngai bas that's the secret director that's the secret wathie maundu maku maga guthie wega we umenye wihokete Ngai ndwihokete maundu macio wow Simon ndukanariganwo hari umite ndukanariganwo ikiro iria Ngai na gukiria Simon kuri thu nyingi muno let me tell you to tukwarigia au no twambiriria ati
ngai wa gitigirithani kinene ngai uria utumaga uria kugitagira utukura muthenya harike gutungania rukuru rwa witikio ari ruo ni mahoya rugekirwo haria mwaki ukambata niguo une gubangiire atia tondu Saimo turigicirio ni thu bio Jumagero ni ihundukiro ni ngai no umenye nginya arata aria twina director ni utikoragwo arata eheria arata nio matwendagira mauru yes niguo na nikio twambire kuga atiriri umanagiririai rugendo-ini tondu niguo gutikoragwo arata ari gutire wona nigukoretwo gukinyitana ndio ni wiroragira online ukona kurathi na mbere ni anogirie gugu ni kwenda kwa nikitare arata maundu makoretwo makihiuka uguo makandakaria muno makandakaria muno ni waiguite maundu ni ndamaigua ndu ucio ni arata mareko uguo gutire niguo Saimo weikara na thiri cia kunyika na ikana ngai wa kunyika and I don't know where people get this energy to explain to their friends in the name of friends so much about their lives and about themselves kamwira uria maundu maria mothe murta kwa energy yo how do you get this energy ya gutariria mundu uria instead of wasting all that time nduturia maru hoye ngai na he mundu ndonira comment yo gatenia kuonaga muno on Tuesday wa Sarah K urikirite muno that's where the secret is yes izona children wanaje to kesho ho ino naga udadi worship experience na nigucaga gukurumirira ni raza ndira tuthie niguo Saimo let me tell you most people meriragire gutuika Saimo niguo but there is a secret they know Saimo and the secret is prayer people desire to be director Fred Kahura but Fred Kahura ne giciga kigeretio mwakini niguo na nikio nguraga nie ndu wa mbere ndetigirite ni guthaka na ciringi ya muigithia I know that guthaka na ciringi ya muigithia niguo that alone ni gatuma torano na ngai Saimo ni menya downfall yakwa niki downfall yaku ni guthaka na ciringi ya mundu uyu ndakura thiri niguo one of my downfall ni ria gathaka na ciringi ya muigithia na nima that no neyo ngai ndakanjohera tondu turi mihitwa okay he is a covenant keeping God na Saimo mandiko mugite ndukana tengere kwihita kana kwiranira aiko ndukuhingia ngai ndakona na harona utehitite no wehita bas keep that niguo keep that iga kiriko kiu niguo ndakora ringi ati ngai ni muhingia we iriko na ngai ni ayuhaga kuhingia irikaniro iria murikanire nake tondu ni umwirire kindu niguo Saimo gikira ngai mothe ndera uhe kiria tondu he street family ndera guthi gwika ati and then you divert that haro yaku na ngai ambagiria hau what look so many people na ngai tajira ati ni andu igana uwe amigunda marakora hu gabere and I know some even ndo kama gweta na marito ni ingia magweta ndio ngiwe haha ndire na roya waku asa ndikora tu kana turacokerie kwe ni ndagwetha mariri why people think that maybe nikugura ngwirire niguo no nyita ndirakweherera gacira kawi kana makona I don't deserve and that's why nikio ngiragira ngomera atiriri ati Saimo nikio ngigwa ngicokera Saimo ni andu ingi muno mana korthi no undu uyu wendi wa migunda but today they are not there I know why covenant ati ngai ka customer omwe I'll be faithful na ngamwata itu niguo ona tero muhetu ati ngai hotha kanitha-ini I'll be faithful ati customer so ngamwata itu the moment where message you was divert we ko ndungi nacio ngai no kuherehera agakuhe customer ungi tondu ngai akohera utiga we kigigi Saimo ndukanareke utuge kigigi thina muturiro waku kigigi ni rito itu kindu kihana uguo ni kindu tuhu kuiguika nginya mbere ya andu gikiaria kindu gitangenda kwitanio nakio ni kindu tuhu ndukienda gwitanio nakio kigigi ni nyumba giberi yani nyumba etiganiirio niguo ati mihunguru ni nyumba ina nginya mihunguru ina nginya marima tu hamwe niguo and anytime your spiritual life that is deep man yatonya undu-ini ucio no let me tell you most people are conning people in the name of God yes I know yes ati ni ere ndita director jokeru tondu njui mandiko wambia guthoma mandiko haha ati uri okanjorota ni tondu njui mandiko they are what you call principles of life my friend principles of life say give and shall be given unto you nawe ni ukuheo
Wanyita ndorana ni ukuona niguo ringa ni ukuhingũrĩrwo niguo so and these things are automatic sema mũndũ agĩũka harĩ ringa mũrango nĩ gĩtũngĩka no kũmũhingũrĩra halafu no angĩũka arũgame hau tũtingĩhinga yes those are what we call principles of life and people should stop kuoya rĩtwa rĩa Ngai kũringithania principles of life. Let me tell you Simon, mũndũ agũra mũgũnda nĩ title no shortcut niguo yes nĩ title don't involve God in that na niĩ nĩ wakenia mũno hau ũguo nĩ irĩko ndigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ director nyonaga okorwo nĩ customer tarũ we nĩ njũndũri itherũ na customer ona hanini ona kaba wambie ũtige mawĩra marĩa mangĩ mothe tarũ he hĩndĩ tũrathiĩte site ndĩrona ũrambire kũrũgamia maũndũ marĩa mangĩ mothe no ũndũ wa customer ũmwe tu wambie mũcerie kuu mũgũnda na ũtigĩrĩre nĩ akũre satisfied ũguo nĩ mĩhĩtwa mwarĩire na nĩ mĩhĩtwa nĩguo na ikio igua ndakora Simon ndũkanaigue tha ũkana ndogora kĩrĩra nĩguo kindly ngakwĩra nĩ ũkanjĩra my brother ũgakorwo ndeithĩtie mũno handũ ha gũtheka kana pa mũndũ ũrĩa ũkũrũngaga kaba mũndũ ũrĩa ũkwĩraga ma atĩ gũkĩra ngwĩrorere meo nĩ rahat nĩguo better such a person ona ikorwo meo nĩguo ndũramĩenda nĩguo kaba mũndũ ta ũcio very true and reke ngwĩre koguo rĩrĩa wahoya rĩ wekĩra rũirigo na rũirigo rũrĩa rĩ wakĩria mwaki nĩgetha thũ okũrĩ riuma rĩ ĩgĩũka kũndũ kwĩ mĩhaka nĩguo gũtihana kũndũ gũtarĩ mĩhaka nĩma na nĩkĩo twaragia ũhoro nginya wĩgiĩ mũgũnda nĩ ũkorwo na bacon tondũ nĩguo wonanagia mũhaka wa we na neighbor yaku nĩguo in case of any dispute the neighbor mũgweta thirikari yũke mũtuithanie nĩguo tu hamwe so some of these things kana maũndũ mamwe mamaya ni principles of life lakini what I can tell you na gũtũra gũcoka thĩinĩ wa show ciothe nginya tũteithie tũgũtũrania hamwe nawe nĩ atĩ gũtirĩ Simon mũndũ ũkarĩra nĩ ũndũ wa kũigithia kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited Simon gũtirĩ hĩndĩ kambuni ya Golden Dream kaena certificate nĩguo and that's nĩ menya ho nĩ tũrĩ haro na arĩa manakorwo kabere na tondũ nĩ ti ũndũ agĩtũmĩkĩra rĩ me don't care nĩguo but let me tell you you cannot live twice I know but let me tell you Simon change nĩguo change eruo very true Golden Dream yoke no cenjie mĩkĩre ya maũndũ atĩ mũndũ arĩa nĩagĩrĩirwo kũigwatĩra title nĩguo yes someone should not beg let me tell you mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthaithana na sasa nilipa tarũ rono gũkũ tũrendia broti ici cia matu he one haha nĩ gũkũria namba yake ma mũthuri ũcio njĩrire agũrire broti kanyonyo kanyonyo ndĩ na mbere nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ title ngĩmũria nĩ ihinda rĩigana atĩa 2 years mĩaka 2 ũtarĩ title mũndũ nĩ andĩke haha ithuĩ twĩ mwaka wa kana mũndũ ũtarĩ title nĩ andĩke haha nĩguo twĩ live kwanja tuko live na nĩndĩrona Gichuki Wambora ako CBD Catherine Sebesha ako Germany Mary J ako Saudi Arabia thank you so much waingĩra live itikira gũcomment hau ũguo nĩguo tũgathoma message yaku na ũgashare na arata aku director icio nĩ ciugo cia bata mũno na nĩngenaga mũno rĩrĩa ũranjarĩria ũguo na ona tũtanathiĩ mũno tũtanakĩra hau hangĩ rĩ nĩtwega ndirikania andũ aya atĩ kambuni ya Golden Dream nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno na nĩkĩo twĩ haha na director na nĩ by the way reke ngwĩre nona nginya kuona atĩ mũndũ ũra sacrifice time yake teyo ũkaga haha kwaria nĩ igana wonaga magĩka ũguo tiraithi nĩguo ũguo rĩ nĩ ũkoragwo wĩna bata na customers ciaku na andũ othe tondũ nginya nĩ ũmaragĩria ciugo cia bata mũno ndĩmaririkanie ũhoro wĩgiĩ broti iria twĩ nacio tũtanathiĩ mũno ndĩmere twĩna broti ciĩ kũrĩa Malindi na nĩndĩrona andũ no marathiĩ na mbere kũigithia na Malindi Precious Garden na Malindi twĩna broti maita matatũ twĩna phase 1 phase 2 and phase 3 na broti ici ci hakuhĩ na bara na no ndagĩka 25 kuma Malindi town ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ twĩna phase 1 nĩguo phase 1 nĩ ciringi nĩ ngirigana rĩmwe phase 1 nĩ ciringi ngirigana rĩmwe no nginya ngakĩario tondũ director haha nĩguo harĩa ndahĩtia kanjĩra phase 1 nĩ ciringi ngirigana rĩmwe cash na oho ũndũ ũngĩ ũngenagia mũno wa new director nĩ atĩ ona mũndũ angĩũka atarĩ na cash mũrĩ ona njĩra ya kũmũhanda ya mĩeri 6 ũkaigĩrĩra deposit ĩrĩa wĩnayo kana ũkaigĩrĩra nuthu mũkaranĩria na director tarũ ndaigua waria na mũtumia hau na ndakena mũno na wamũtarĩria wega ũrĩa gwĩka very good payment plan
ukariha broti cio na mĩeri 6 na wakĩrĩha na installment ciuka ciringi 120. Phase 2 nĩ ciringi 130. Cash na installment nĩ ciringi 150. Nĩ tũthiĩte wega direct 50 by 100. Yes. Na phase 3 nacio nĩ ciringi 180 cash na 200 installment. Phase 3 ikomeire farafara. Broti ici ciena cycle. Commercial. Yeah, icio nĩ commercial. Actually reke tumite commercial. Yes. Broti ici cikomeire farafara. Farafara ũguo ka. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende kũbuka tũrĩ o haha tũrĩ show-inĩ ĩno tũgũtũmĩre map ũkũhũra namba ĩno ya thimũ neno nĩ ya director kana ũtũme ka WhatsApp 0727 004455 0727 004455 iyo nĩ namba ya director. Tuma message oro rĩu, tuma WhatsApp thaa ici tũgũtũmĩre map nĩgetha ũcagũre broti. Na ciria twĩna cio haha Matu haha Kivandini, just 5 minutes from Matu town. Twĩna broti ci hau cikomeire rami na kũu nĩ thiĩte kuo mũno. Actually ona video ĩrĩa tũrekĩte na director ĩrĩa ndĩrekĩrĩte ira twĩ mũgũnda-inĩ ũcio na nĩnjũĩ nĩ mũronire mũgũnda ũcio ũkomeire rami. Broti icio citinangĩtio wega cia 50 by 100. Mũgũnda ũcio ũgacoka ũkairigwo wega. It is a gated community. Kũndũ kũu ndĩrakwĩrire kwĩna advantage mũno tondũ no ũrenjerwo maĩ. Hau opposite hena mwako mũnene mũno ũrathiĩ na mbere na nĩnjũĩ nĩ tuonetie andũ aya director nĩ harakwo academy na thibitarĩ na ciĩrami-inĩ broti ici kana mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ. Broti ici tũrakwenderia ciringi 399 cash, mũgũri wa cash na ciĩna title. Broti ciĩrami, broti ũngĩgũra thaa ici na thutha wa mĩeri 6 ũkendia maita merĩ moguo na ti maheni ndĩraria ma. No njĩre andũ nĩ ũndũ ũguo kana mbũrĩki nĩguo he kaũndũ ndĩrakomera. Na onacio wenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment ĩrĩ ho. Wenda kũrĩha na mĩeri 3 na wenda kũrĩha na mĩeri 6 ũkũhũra namba ĩyo ndakũhe ya thimũ 0727 004455 mwaranĩrie na director, mwaranĩrie nake. Andũ nĩ kwaranĩria, mwarĩrie mwĩrĩ ũrĩa ũhana ũrĩa ũngĩhota kũrĩha na wenda ũngĩhingĩrĩrio. Director nĩ ngwenda warie kaũndũ kau kwenda kwaria. Ũrakuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno nĩguo mũndũ agĩtũmana rĩ andũ meherie andũ arĩa maratũmwo makorwo mena wĩigĩrĩrĩki. Okay. Saimo twarĩ nawe mũgũnda na ũkona mũndũ wĩ nja bũrũri he or she is so willing. Nĩguo ũcio akora mũndũ nĩ amũhenia. By the way it is very bad. Nĩ ndikigwo nũ kũrĩa kũgũra no nĩ thũire roho wa maheni. Nĩ wahenia mũndũ ũrĩa tondũ we wĩna interest ciaku. Ũramũhenia nĩkĩ? We wĩna ũrĩa ũrenda. Ũramwĩra kwanja he mũndũ ũramũria atĩ kũndũ kũu gwakwa thutha wa mĩaka 3 kũrĩu twari ũhoro wa kũrĩu gũkũ rũkũ twari ũhoro wa kũrĩu nĩ hau tũrarĩrĩria gũkũ rati ũngĩ aiko hena academy ĩrokire thutha witũ rĩ ta njĩra rĩu nĩ ũramenya nĩ horerwo ha gũkũra ingĩona mũgũnda ũhutĩtio rami-inĩ gũkũra kũrĩ kũrauga tiga toguo hau hena resort hau mbere by the way na ndĩraugire nĩ gwĩkĩria mũthuri ũcio nĩguo nĩgetha one resort ĩrĩa yakĩtwo ho na hau nĩguo no nĩ ngaigua ũru mũno tondũ rĩrĩa mũthuri ũcio agacoka bũrũri-inĩ nĩndĩramenya agaconoka na nĩ akamaka na nĩ akeiguĩra tha nĩkĩ atũme project ĩno mũhetũke. This is already a project nyingĩ mũno nĩguo but let me tell you this one na nĩ kambuni I just know that. Actually, can people talk the truth? Tiga mũgũnda ũcio wa Golden Dream wĩ mũnene rĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ mũnene rĩ mũgũnda ũcio na thaa ici ndũngĩrĩho. It's a very big need. No nĩ nyonaga nĩ wendaga kũ-invest na mũgũnda mũnene nĩgetha ũkahota gũcetwo andũ wega. Mũgũnda ũcio kwanja ndũngĩrĩho. Ũguo rĩ mũndũ kuga ũhoro wa gũkũra rĩ Matu nĩ ndeka cigana kuma hau ndeka 5 kuma hau na hau tiato guo hau hena Kivandini a town ya Kivandini nĩguo no ndaiguĩrĩre mũthuri ũcio tha tondũ ũrĩa ũramũrire ndeto icio ndacoka kũmenya na interest yake aretwo nĩ mwĩhoke mũno no nĩ ũru mũno kũhĩtithia mũigithia nĩ ma tondũ nĩ agoka gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ akeyonera no menye arĩa angĩ mararĩ nao rĩ ona ndĩronire marakĩrĩhire marabukire hau na mararĩha and also no nyere kwĩra atĩrĩrĩ ona mũndũ agĩtũmĩrwo mabu even check the map nĩguo ũroe mabu ũrĩa harĩa kinyĩte nĩguo na ũrĩa nginya kũrĩa kuoe and so nĩgetha discuss ũkĩrigwo atĩrĩ
Yeah, no braid. Huko na kuole kwezo atia. No ni ma. You see? Niguo. But all no. Niguo. No kana make. Ni na ku theno. Kana make na maundu. Ni ma. Reke tu we hoke Ngai. Very true. But one of the best things ni ati mugundo ucio ti mugunda mundu angitiga. And let me tell you, kai ndire mwirori hana muigithia. If you want to have a project, niguo, and a very good project, then a model project. But then a model migunda, ndira model mugunda toyo. Yeah. Dana model ya project. Niguo. Dana model ya migunda, ndira model migunda tena. No ndira kora andu marathi hau magakenai. Gutire mundu akinya hau getigithia. Ai kai uyu ni mugunda. Yeah. Tuthira na mugunda. Ni. Kaso mali hagira me mugunda. Ndakwira. Reke jo. Igeke yetire wauga wa na yokuga no horenda uri kuri hari. Uri kuri ha mbere. Riu tondu uri ugikemeka atia. Cira to cio ri. Itore cira uria wakihuruta. Ati kihuruta ikinyitete kimwe kana gitire. Kana gitire muoyo akaini. Riu gitire waiga gitire muoyo akirekererie. Niguo. Yes. Wow, thank you muno director. All right. Na ngwiciria ni wega ona ni wega tuingire ndereti-ini ya muthenya wa umuthi. Na ni ndiraugire ndirukaga na maundu gukutukanye nigetha tukaragiria andu aya. Nigetha taru last time twagire topic njega muno ona hindi ria turari kuria mugunda ni turagire na topic njega muno na ndona andu makenete muno tukimera mamenyerere ciana ciao cia tuhi ni undu uria guthukite thiku ici. Yes. Ni tondu ni gukora mwana waku ndiambia ku introduce maundu-ini moru na ringi ara introduce ni mundu uria mwihokeire muno mama wao kana kanda ya kanitha taru uri urahire rugano mentor waku your mentor uri wehokete muno niwe waiguire utuku the Horn of Africa ndabia kuigua thekeria ndabia kuigua my lips they are playing onda cireti ne Ngai wekira riri nyimbo no me ni ndireta kuina ni haria Ngai atarehe rwimbo riu ni ungira kindu mundu ni urota nakio iriguo riu niguo iroto cia mithemba mingi na tore ihoro ingi iroto otho ndi mutauri wa iroto ni no tauri iroto ni cia mithemba mingi na ungirie kindu mundu ni urota nakio ni ma ungira kindu mundu ni urota nakio. Very true. Na ule ndecirite ri tondu nyerete kuina ri kiro cia I thought it was a tune that God was giving me. Okay, so okay, you go to Magi Modoni kiuma. Magi Modoni, I love your content. Thank you. Berimboro tuned in from Keno Asante. Ateke modo ke kiuma ya kiuma ke modo kale voka modo ke kiuma the Horn of Africa. Yes. Yatia ko girigo yatia continent hari iguru inau. Then give me our continent is not safe. Not my continent. My continent is not safe. Immediately given as much as the Horn of Africa is around, my continent it is not safe. It is not safe. I must do something. Yes. Because someone wants to do the conjugal rights with me. Na yo kenyita the Horn of Africa reke nyume nayo ndio kumania na thaa icio ria gukwira ni ukurumirira you must cooperate neguo. Yes. Na riu ri nona maundu ta macio by the way riria twaritie guku ni wega muno I have a friend na ni DJ no anyita ajiriria atiriri he hindi machataga na mundu on Facebook na niyo muwe ni gukwira no tuma online. Okay. And ni akimwirite atiriri ni mundu wina nja akamwira ni guka Kenya na ndokari ni gukuhe kirio kwenda uguo ki akamuhea akamutumagira mbio uguo riu ri ni amwirite atiriri okari mathie maria rumiga nona nona but this guy was very innocent. Okay. Nona na riria thiria kenareti ga story kau kuri mundu ngiri imwira mani no menya jana ino irajita mari na ina mbia na no igwo rira twira iranjira tugathie kiki ikirwo mundu muri arume mugeke atia no anyita igicanurwo ikirwo we hau athie wacoka wigathirange mundu kari maundu mariku maya no rukande no igika maundu maya mothe tondu ona igietha nduri yari very innocent very innocent
na to be honest ona ko nderire mundu ungi rugano ru ni angiathire ika angiathire gwikwa maundu mahana atia angiathire gwikwa maundu moru riu ri riria turaria maundu ta macio guku ri na ngera andu please wona ndereti ta ici ni wega guciaga na ni wega aciari haria turi tha ici ri itikira kwaria na mwana waku na angikorwo ndungihota kumwariria ri mwire erore topic ta ici yes kana mutume kuri ithuĩ tumwire there is this he bisho gwetagwo Mankucia njiraga atiriri tungithie petrol station ini na ngari ri ndungiuga wikirirwo maguta exhaust yeah very true by the way Rakanjira mundu rume ndakoragwo na entry ndakoragwo na exit uguo ni wega ciana na by the way ndirahorirwo tuthimu tuigana ona ni atumia maranjira Simon thank you so much for that discussion tondu ringi ni gukora mutumia ena mwana wake no ni ararigwo uria ngimwira maundu maya no na tu ni gukora mutumia niwe muthuri wake no maundu macio yes na niwe murata kana hihi ri niwe murata wa muthuri wake ni wa maundu macio tuko maundu no ahuro mwe nwanyita niguo mutumia niwe muthuri murata wa muthuri wake no ahuro mwe na muthuri wake ndoi no ni arona kamwana kambia kwenda murata uyu wao na muthuri uyu ri na mutumia ni arigure ngira muthuri wake tu hamwe to muthuri wake no sendramenya ni mari urata muno niguo no aragire kurigoteri ruma igikanitia mumuriu witu atige kukuhehiriria ngania ati wonage nganio kamwira twenda KFC na umeruthire ni atiriri nake nganio yuri ni murata wa family noita harito ithirone harito muno ithirona no riria for example riria ciana ciona cima thukuru ne cio na content tenori because this is a content that should be shared even to under 18 because the content about life it's a content that egotuma kana egotethiriria mari mucie atagotha kwera mwana wake atagotha kwera murio and even the single moms and we told you kindly utanaba ko introduce ciana ciaku kuri a father figure ri kuri jana yo ri abomenye kade onete ikaga itindaga na niguo ino mena kuri mundu utidaga gicera na rume fulani tu hamwe ati umuonaga ona tumwana ngari mundu umenya touch na weakness yake ni riku niguo tu hamwe mundu even in romance eta kumenya weakness yake thina romance ni riku niguo ni wanyita uikone mundu rakweri gukuiro moini kana aratire ku another thing uikona muthuri wendete ano sex run for your life as a single mother before you introduce before you introduce your children kuri murata ucio waku in terms of kiwendo ri abo mutiri no mumenye wega no menya tiriri mundu athan kunyendari no ndimukara ciana ciakwa because we no korota target no ciana ciakwa target ni hari yes niguo tondu kwananga mwana ucio ni mwana era menya ndari gukwira tondu wa mo introduce ntaithe niguo any man that you introduce to your children no kamura anko niguo no anko na kujanga una anko na anko kuhagagi mbere ya ciana no menya anko uyu nake ri ni mugi okaga kamba kagutha mwana wendo tahana yes agakuonia uri endete mwana wake agakuwini na ikinya gweka ati gukuhagi mbere ya ciana ndakwira no ni aramenya target ni ki target ni mwana uria please be very careful niguo and also another thing even not only even homosexuality even Illuminati those things are being introduced there yes na kiruge to thuiti tumto turendio no wega I would like to ni nyere kwenderia ndo ngai ura njitikitie ona wagura kindu wagura nguo hoera na ucio niguo mutindo ni hoera nenda na wodie ciana ciaku hoera tondu ina hinya wathani he magongo gota kurutira we mwenyewe niguo tiru makwa mura nyumba na maki maundu mabataraga a priest who has an authority yes o thiro ndu ucio no horoiye nguo gikombe yes tundu wagura wathi handu no waheo kindu gia kuria hoera duka kuoyora uguo niguo no areherwo gifts aya saimo kinya thiku ici ahonokire marategwo na nyama nicio ciradungwo dawa by the way nigwete uguo ona herugano ndirekire harwa mutumia ndiukane ndakwirire athiria kirianira nyama na arata ake
na thina wake wothe wambiriria hau thaa ici ndonaga igue igue guthiathiaga igue yes so some of these things they are there niguo but that was not the topic for the day but it is good niguo tondu tunafatana na eroreri other than kugura migunda ri we have to talk about life. Very true. Life is very very important oro ige muture ne kindu gia fata muno and because I was there once na ngai ni agorithi no ndu ucio utajira usai mundu igire thetekia tu wewe ndungire ha ndio wa mbere ona bara no ruona andu acio nao ni tukumera atiriri aria maingirire maundu-ini macio matakumenya they still have another chance. Yes. Na ngai no amendete ini nikio ngai mahete mweke ngende ya mwe nikio ngai mahete mweke and kwa mundu ranyambikiria haro ndeci no amona ucio tondu twa magweta ndakukune no ngindu aratiga kwa ngai arakumbikiria haro yake yake ria ngakinjira ni akunuma ni gukuruma akurumire ku niguda threat Yorimo. Gukuruma riu. Ndira mundu ucio atiki ni threat. Ndia murathia nduirie wega. Na nduirie kiroho. Okay. Ndia murathia. Ni eti natira ngimura maundu mai. Ndu akwario ndu cio turaria. Ati turaingira wira wao. Aya. Imagine. For real? Yes. I'm telling you the truth. Turaingira wira wao. Na riu tondu tugietitwo ni ngai niguo tuhunjie na tu. Okay, ni wira uriku ucio. Ati ru tu guona. Ona ta ko explain muno ni wira uriku ucio. Ni wira wa ngoma. Halafu rutuka tugathiri wira wa ngoma. Kana tukire. Tondu ngoma ni ago. Nginya ngoma ndangituma kieruti gocio. Ngoma mwenyewe. Wewe. Chidwe. Kabisa. Chidwe shetani. Ai tutikigora guoya ati guo riu. Tondu riu ri ithe ngai niwe watwamurire. Na ni amenyete. Na tugira gweka uguo ngai ni agaturia kiuria. Let me tell you Simon, one of the things that we shall be responsible of. Ni hida riri. Ngai tuhete mweke uyu. Niki wekire na mweke ucio. Yes. Director ni wari na time ya guthi platform ini kwa Simon na wariria tu. Niki wekire other than kwendia migunda. One thing we want people to learn is about life. It's about safety, about our next generation. No ginya tuthare aciarito na ne guya karugano ka mami ngakura mami ndariraga mami atangianyonirie ati ni ari wendo na babari na turendo ni kuri wendo. You know there are so many heartbreaks no ni kuri wendo hiko ni storaga ni kuri wendo. There's genuine love ona ni kuri kaundu kau gekwo thikũ ici uraigua airitu makiuga atiriri ni ndingihika taru discussion ile twinayo muthenya wa umuthi he muiritu ni hari ugaga be ndangihika ona tuike discussion ine ni tondu ni agereirie undu fulani unaona riu ri ni ndu ikiwe guku ni ndehagirwo maundu maingi na complaints nyingi na ngano nyingi ona imwe by the way ni kurega ndekaga kwia tondu taru ungireherwo rugano fresh mundu agakwira atiriri ni ndirumire kihiko-ini giakwa last week riu rugano taru ni ugwika asa ndungirwika ukurika rwake na mundu ucio no kwa guthii maikare mieri iri acokerwo ugakora atiriri riu jana ino ri ni mwanake no mwanake uyu kuringana na uria areretwo ri ni areretwo ni mamu wao eha githuri-ini kia mamu wao nona na nowe kwao na no wega nwanyita mwanake uyu uri arerwo ni mamu wao ri emetagwo mama's boy. Okay. Nwanyita okay. Riu ri ni hakoragwo na closeness ingi ikoragwo iho gatagati ka mwanake uyu na mamu wao. Okay. Na muiritu uyu kana mutumia uyu ri ni ageretie kugeria gu control undu uyu ukarega nwanyita ati nginya mamu wa kandeno angihitia oke gwa kandeno ni agukana aringe wiki kuu mother no. Yes. Na kandeno maundu maria mothe mamu wao arauga ni moikaga uguo mamu wanyu agikwira ingata muiritu uyu umuthe ndirenda kuria kina mutumia waku ndari na control nwanyita rora kunjira hiketie mami kana hiketie ucio ni ukunjira riu mwanake angithi kwao ri we no ingire bedroom ya mamu wanyu ndo agereire ninginoka mucie riu kanda ne ingiraga na maundu maya ndiraria ati ni kaundu ndathondeka haria ni undu njiritwo riu ni ingiraga bedroom ya nyina na agaikarira orire hau na akahuruka ukomete hau uguo pole waragira mamu wanyu uriri-ini ru ndi uriri-ini wa mami
Mami rĩu no akĩnyita. Kwa kile kinye gĩconoko. Aca. Akĩrĩ mamu wao. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ arakorwo na bitterness mũno. Ndikiuĩ kana nĩ misbehave gũikara ũguo. Aca, it's called demonstration. Then things that need to be demonstrated. Okay, thank you director. Mũirĩtu ũyũ agakorwo na bitterness mũno, akarigwo atĩrĩrĩ, is it me or your mom? Nĩwanyita? Na by the way with time rĩ tondũ rũgano rũu no ndĩraruma thutha ũguo rĩ, I will do that story if necessary. Na ndona hatirĩ na bata rĩ, ndikũrũĩka. But before we go there, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacemania na andũ a mũthemba ũcio. Biũ. Ndareke ngwĩre nĩ nginya nĩ njũĩ mũndũ umĩte kwa mũtumia akĩimĩte gwake. Nĩ ũndũ ũcio. Okay. Mommy's boy is a problem. Okay. Number 1. Number 2, mother-in-law yao no gũthiĩ kwa mũrũguo. Ũnine thikũ 2. Thikũ 2 ona citigĩrĩ nini. Ũyũ ndĩraigua arathiĩ akagũtha wiki. Nĩ gũtarĩra the in-laws. Mother-in-law. Nĩguo. Ũrathiĩ kwa mũrũguo kanina thikũ 2 nĩkĩ mũreka na nyũmba nĩ cingo. Na hĩndĩ ĩyo araikara cingo. Nĩ hahikanĩirie. Tekio ũkonaga mwanake wa kana rĩu tuge ona mutumia mamu wanyu ndagĩrĩirwo kwa mũthuri guo nĩguo akanĩra thikũ 2 ikareka na mwĩcingo ndakwĩra maikara single confused bedroom confused room atĩ rĩu acoka komaga ha teta ũguo acoka atinde hau kĩnegena tindĩrenda mũnjiare arenda ũciarwo me hau na mwathi kũmũciara ũtukũ rĩ ũiguaga we nĩ ũkonjũragĩra mwana wacha by the way tuega yes tuega by the way nginya mathĩno gũcera kĩrĩa gũkorwo gũhũranagĩra thimũ na mũriũ it is not right. No mamu wa mũtumia waku you avoid that line if she knows she needs to communicate to me niere mwari. No tikara my son who kwero what no wajeni arakwira no let her communicate to the daughter ati my son aya by the same ono gikana thie gwa thoni ndukana nginya town yo hakuhi niki don't don't ati ugina mwako no mwaka ati uradire tiga ala kana rege tuikarete uguo gwa kwongera mutumia reke nguthuke ngone mama nawe mutumia ugikana igua muthuri waku nethia kuona mamu wanyu run hagotire kihiko serious by the way niki that's another big topic atiriri ona ikaturie atiriru tu sema mizbo ka tu tangikiri hoyo to kwaria ciothe it's a big topic no wetikire ati we mutumia we hau no wetikire muthuri waku athiage kwanyu muci utari ho agi trust gema trust ite ati kama trust arafu I trust my mother and I trust my husband yes Unyere moko muri atumia no nake mutumia uyu ri iniru we na ukomaite hakiri ri kogosete ndangigwitikiria ne kore mekua ndauga riu uri we ona mekuona kimarogu ne akiria au gwitikiria ni nakoragira thimu ati by the way ne kore atumia getaruri ni he mutumia joy atira ukiuga atiri akira atiri muthuri wake turome mami mami thiguri yake nire gwite ni uthi kumwikira ati kumutemera ni ati ng'ombe ni ature kiugo o murio ati banga ni orinekire o murio riu muri agithire akiroga bangai riri ringi akorire mathaino orire uma na kiria na gatauru mana gatauru alafu akagoithie baimu Ngai mwagithukanira thakame yes ugu ona tao ni undu wagirirwo gukorwo gikoma amba njire magitu tuyonea okay magitu yonea magine ikua riu ri by the way ni urakora micii mingi ri taru kihiko kiu ri ona ndaneka ngano guku ugakora ihiko nyingi ri ni in-laws maraciguithia riu giki ri
giki Ngai agũgĩteithia tondu nĩ ndĩrethire ndungata ya Ngai ĩkwarĩria mũtumia ũyũ na yarĩrie mwanake ũcio rĩ nĩ gũthira kĩrathira na gĩathira tondu mũtumia ũyũ nĩ ara support mwanake wake mũno. But nĩ twagĩrĩirwo on a reality mĩhaka ya mommy's boy rĩ sawa mũtumia nĩ wega mũno kwamba kwenda mwana twambe twĩtĩkĩre Saimo he maũndũ marĩa ũtangĩtithũkanĩra thĩ ĩno tũrĩ nĩguo we wĩ mwana wa mamu wanyu nĩguo nake sister yaku nĩ mwana wa thoguo na nĩkĩo wonaga sister yaku ona thiĩ nĩ athiaga kuona ithe na mendũgũ mũno wanyita na sister yaku nĩ mwana nginya gwake wa aciari ake na nĩkĩo no kwa sister yaku nĩ aracirithia korwo gĩtĩ nĩ ũinũkire mtu hamwe na ĩna nginya mĩaka 30 ona hore mamu wao nĩguo atĩrĩrĩ mwĩkũ rĩu no we ndũngĩhũrĩrwo ũrio no ndagĩtindanĩra nawe ndũngĩhũrĩrwo but where do we get kana mĩhaka ya mwana na mũciari rĩ mwana wa kahĩ rĩ na mamu wao rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkinya ha ti wega Saimo ũyũ mwana kĩmwana gĩkĩ kĩrathiĩ gũkoma ũrĩrĩ wa nyina Saimo ndwagĩrĩirwo kũingĩra bedroom ya mamu wanyu. Okay. It is not. Na no wega gĩkorwo gĩkira. No icio nĩ sitting room. Okay. Na tu hamwe. Na ti ũtindage kũu. Na atĩ ũtindaga? Ũthira ũkĩinũka mũciĩ? Gwĩka atĩa? Atĩ ũtindaga mũciĩ? Atĩ mami akoragwo nyika akoragwo single. Ndakwĩra. Acha. Number 2. Ti wega ona hanini mũtumia kũhũragĩra mũkĩrĩa mũriũ thimũ kũmũheaga direction cia gwake. Atĩ Wanjirũ rĩ nĩ ũrona kararuga wega nĩ aritũhĩte. Haya Saimo gũkĩrĩ kanda njũĩ yeka shopping nĩ nyina yamba gũtwara kwa nyina approve agae agaĩra mũtumia wake. Mũndũ ũcio ruo nake tũngĩmwĩra nĩ ta kĩ agaĩra mũtumia wake. What kind of man is that? Kanda yamba gũtwara kwa nyina ĩgacoka karehe. Okay. Yes. And that's where we have a problem. Ona gwĩ kanda ingĩ ngwenda gũkemea haha ũgakora atĩrĩrĩ and I don't know whether I'm right but I don't feel ndĩrafeel ũndũ wĩ right. Ũgakora niĩ mũthuri nĩ athire rũraya na agĩtiga mũtumia wake gũkũ na ciana no agĩtũmĩra mũtumia wake kĩndũ ambaga gũtũma kwao mũciĩ. Very wrong. That is very wrong. Yes. Atĩ atũmagĩra andũ kũrĩa mũciĩ nĩguo magaĩre mũtumia wake. Very wrong. No nĩ mwanga si mwanga ningĩ nĩ wega kidogo. Aca ti wega. Nĩ mwega nĩ wega. Gwĩ ũndũ ũmwe. Nĩ wega njũrie nĩkĩ. You have when you support mwana wako boje ti wega nĩkĩ. Nĩ nguga ti wega tondũ wa rĩrĩ. This is my wife. Mũndũ ũyũ nĩwe njoete to make future nake. Nĩ wanyita. O ta ũrĩa mami oirwo nĩ baba mathondeke maica mao. Na niĩ nĩ mũtumia wakwa. Na ndirarega. Nĩ wanyita. No we wĩkũ. Ndirĩ gũkũ. Arĩroragwo nũ? Kĩrĩa mũtumia waku kũrorwo atĩa? Agĩrorwo nĩ mathĩni rũu. Nĩkĩ? Mamu wanyu Saimo reke ngwĩra nũ wagũkorwo. Rĩu niĩ tondũ mami witũ ndarĩ ho rĩ angĩrorwo nũ? Mũtũmĩre sister yakwa mũrorwo. Ũcio rĩu nĩwe mũru. Wagweta. Ndingĩenda kũmũra mũkuhĩrĩirie. Nĩ mĩhuhi. Rĩu nĩwe gĩũkaga kwĩra atĩrĩ nona mũndũ ũyũ. But sometimes Saimo reke ngwĩre nĩ wega. Nĩ wega. It is not. Sasa ndacoka kuona atĩrĩrĩ kandi yaroraga mamu wao kĩrĩa rĩ ambega ya shopping rĩ nĩgetha kĩrĩa indo iria hihi kanda kũgũrĩte rĩ tikae gũthũkia mũciĩ gwake. Atia ini sukari rĩu no ngĩgũra sukari mũingĩ Saimo kilo 4 mũnyo gĩkwamba kũiga kilo 2 rĩu rĩ okay niĩ njikaraga Nairobi ngambaga eni ũkĩra mamu twara na eni ngacoka ngare ũkĩra mũnyo harũke oya gatege Kaka approve. Ũtingĩthiĩ ũguo. Haya Saimo no agĩrwo by the way nĩ kũragia nginya mamu wanyu. Kĩ? Ũkĩgũra gĩtĩ. Mamu witũ. We na rĩu ũrambia kũgũrũka. Nĩguo by the way. Haya we sometimes haya you know reke ngũrũ ndũmũ Saimo. Ngoria mami kĩko nĩkĩ? We wagia. Mũciĩ wako tagi gũkũhĩtithia. We. Eno mimi ndai kũhĩtithia Saimo. Nĩ athia ke mũciĩ wake. Mũciari nĩ Ngai waku ya kerĩ. I know. Yes. But this is nĩ mũciĩ wakwa. Gĩkĩ nĩ kĩhiko gĩakwa. No agũciarire. Nĩ we ndirarega. We waku wakĩirwo nĩ mamu wanyu. Ti gwakwa ndakĩirwo. But mami nĩ kwa ena ro thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Gwakwa? Eni. Ena roro harĩ niĩ no ti gwakwa.
Kawe no hau riu ena roro ya gukura atiriri mutumia waku tiga gureke guthii nake mutumia wakwa ngirwo uguo ni mamu wao tondu na mamu wao ena roro ati ucio nikire aimira kwao gwakwa mamu wao ni ngai yake yes ni ugatiga ngwire gutira handu gutuko guthikite mwana nie what I know mucii wakwa ni wakwa ndugoke kunjira uria go manage we uria wakire waku ri that is up to you. Simon, give the parent hema mwanyu kundera itemiriririe ni waterire mami arafu no ngeigana ngihikania riu reke thi na mbere na mucii wakwa utithia goguo it's not that way he tu uthia akanjira uria gwika amwanyu na itemiria gwaka mucii waku Simon mona Yohana wagiro kwamba kuhurira mamwanyu okay muthondeke aca Simon thikiriria ngirathi yagwa mami ngirathi ni yagwa ukwenda njigete na wanjiru ndikore na ndige moigate akora ringaro iyo ne ndoreka rege kuro ndo mo Simon no wagiro no gutumira kiria no gutumira mamwanyu ri ugituma mbeca no wagiro kumwira ngegwire undu umwe ni kuri andu amwe makoragwo atiriri ugakora taru tuge we director rigi kwanyu we ni we wehoketwo nwanyita we ni we rigi wari na majukumu mothe makwanyu ni kuri aciari mewiru riria mwana wahikania makamenya ati tuindo tumwe turonaga riu tutirionaga riu ni mageragia guthukia ihiko what uguo ri kuheaga uru wa mutumia ucio waku mundu ucio kumwihokera atia kihiko giaku Simon rege kuro ndo umwe nona mamwanyu omonye nda gwathi matu-ini direct direct ni kuri aciari toxic direct omonye nda gwathi matu-ini direct they are toxic parents no utiri kiru kiega ta muciari waku aca ni hau ri ni hau ona ni hotu ona kabato gokaga na mundu ungi haha cui-ini no tukaigua opinion ya keri beke kuro ndo umwe Simon if you want to be the best if you want the best manager in your home involve your mother kiugo giathirira hau ndakwira kiugo giathirira hau ta imagine ate mamu wanyu okite kwanyu akaigua atiri ngi wacokerio ni mutumia waku na we umenye ringi aca yani nigetha egekate we ni gucokerio no igino mamu wanyu agakana mwaki ndongira kama uguo ini we no tara mutumia waku gucokeria nikio hau nigetha arunge mitugo aca nethi arunge ya gwake haria anungire ndi munini ri hau ni ndaiga atakire na fatana kihiko giaku kirugame Simon nethi giake ndathondekete Simon kigure kihiko ni gia bata I know yes ona ti wongihota guthondeka ndirarega na mamu wanyu kire na fatana kio ni ugacire no ukona ngai na no akwira ndirarega ena bata ucio undu uria ngika mwega muno ri ni athia hoere anyitagirira na maho aca ni kure kegure Simon ni kuru wa maitho ni kuru wa ruthiomi uri kujira mamu wanyu no eterere ati uheagwo direction ati ukoma ko mutumia akweho ni akire mutumia wakwa how mutumia wakwa it's not allowed reke njeke kihiko gia kwa ria how ndiakagota ya waki no iyo ti ya waki ni yo na mamu wanyu ndio kwanza okire gwakwa atigire baba nginya atamurugeire no akwira baba ora yu nike nje kwaragirire ko mutimo ingate we no amenya arugire baba wanyu miaka igana retha ici niguo amenya ndamurugeire we wakwa makori rere kuri athuri meraga ciana ciao mutingate nyuko na iroria wa makori me hamwe ni riu ni mathimaikare metere tukinye ha wakori baba wanyu mugima na ahuragirwo nguo thaici wane niguo amenya baba wanyu ndarugagirwo you see the problem we have ni hakwa ni reke how ni haku reke manage but no you should involve mwana you hotuko ukahorera mamu wanyu mandiko mugite mamu wanyu niki muciari waku niki muciari ti heki nguri yakuri kuria muciari yake halafu muciari wa mbere no party ya muciari gaboti getu kizi kahora Simon mwana yu hajagirwo kwamba horera mwana wa mbere niki mundu wa mbere niki ati mundu wa mbere ngai ni ngai wa keri ni muciari bas once nigetha mwana yu hari ukera ngai ocokera mamu wanyu nigetha mamu wanyu gutithie kuya moko
Kuu niko muhe stress. Umuhe stress niki? Involve your mother. No. Sema kinyo kigura care, involve your mother. Yes, it's good. Mama nyoda ugacire. O kindu giothe ndagura kamwira. Ni kinya nguo, kigura mutumia waku. Mutumia korithia atarungiirwo Ngai. Ari koragia wa mugore arikio tambite kongorera we nawe. Ni uraitanga mbia. Niguo? No. Mama nyoda kwatha by the way kegura ndomwe. Mama nyoda kwatha ku advice, but it all depends the kind of parents that you have. No, your mother should advise you. Ginyara gete. Hey, no mutumia kuna kore ure gete ya giriga na 50. Mama kore harwa giriga na 50 ri. Gora ke giri 50. Giriga na ri. Thi ko Golden Dream ugure ga float. Acha. Musi ari ure kama thafu. Acha, macio ni maundu mane twagirwo tu discuss ni na mutumia wa. Hapa. Saimu. Yes. Thira mutumia kudoko kiu gete. Acha. Ni thigathi ndi mukamwira ha giriga na 50. Wona wathi uguo ri. Saimu ri. Ure guthi you will become a dictator. Instead of becoming a dictator, mutumia ku nini je nukugwa. Tikumwira we discuss. We have 150,000. Twagirwo tugure gite kia ngiri 50. Giriga na tugwika atia nacio. Ni akuigua atumia no muigua uguo. Yes. No. Mutumia we na akiri na bata na mutumia. No. Ni akuigua niguo. Ate Simon agiriga na 50. Akore mwambe muri ati mwambe mugure ya 50. Mami wanyo kwira oi kiugo ne kiragwa boto maigana. Acha. Mami wanyo kwira atiriri tiga gutuma igana thi ko kwa Golden Dream mugure ga float mena kore Malindi Precious Gardens. Itahikanite. Cash girigana. Ni sawa. No ndahikania. No tahikanetie. Don't involve your mother in your plans. Niki? Utahikanetie tu mwana na date. Don't. Niki? Hey, don't by the way. Don't. Director ake turikie shwini. Utahikanete Saimo. Niki? Don't involve your mother. Hito niguo njagirwo kumu involve mwire ati. Mam. No. Mutumia ndu wenderera. Acha. Eke kwire mamu automatically ni amenya ni wendo waka ko mutunya. Don't. Eke kuru haya utagirire. Tiga kugeria Saimo. Tiga. Utahikanete wewe jana na ni urerugira. Tiga kwira mamu nyote he mwiri tu uracerete gwaku weekend. Na niona kwa kare kuhikia. Au no nginya ndimwire. Mamu nyokore tiga ukangurugagire. Acha. But why can Saimo involve your mother the same you involve God? Nawe kinona kihiko kiu. Gego tura muno. Atia. Atiriri mamu nyoe kwendete. Wendo ucio katari gwa kugucia. Ginyaga soso. Ginyaga soso. Nisuke. Ginyaga soso muwe kaheretwa. Ukamwiraga. Ni. Ndio mutumia rore yake. Mutumia kwari tuha ukera mamu wanyu. It's good to involve your mother. Ngori atiriri. Na riu ri mutumia waku arokira hake hiko-ini kiu kianyu. Jane Boro ni okira. Arauga atia? Maundu magirwo gubangwo mundu na muka. Yes. No Jane. Ora involve mamu wake. Jane tu yako kihiko giake. Jane Boro. No your son yako involved in part of his life. Saimo no amenya boko ekeguro domwe. I'll tell you asina eno rahega scenario ko kano. Kariko. Ka muthuri eno raturaga scenario kau. Tutire nawe. Kariko. Ka muthuri waguraga cia. Noita. Muthuri eno ratura tutire nawe. Ndirarikana. Waguraga cia. Akeraga mutumia wake akamutumagira mbeca. Nonyita? Ekari uraturaga story kau. Tutire nawe. Twe nawe mugunda. Ati muthuri uyu ri ibaithe ga story kau. Muthuri uyu ri we turagira mutumia wake mbeca. Nika ui ngai kwenda guhumbura thiri cia murata wakwa. Tamere. Ni murata wakwa ragira kiundu kiu. Na korerorera ui ngai. Oi mother. Karie to no aririe. Agikora bia ciake ciothe ni ciarirwo ni mutumia. Commercial break. Oi pore twahera murata. Okay, about the commercial break joka. We reke thome Magi Muthoni. Thank you Mary Mboro, asanti sana. Gladys Tyler, great show. Gladys, thank you. Quincy Keiro, hi Saimo. Okay. Oh ya mafuku nego pin hau. Gladys Tyler watching from London. Say hey Apostle Manoa, thank you so much. Jane Boro, nidathoma yaku. Jane Boro.
Thank you muno ario the me online na mudikane de ha courtesy of Golden Dreamland and Properties Limited. Gurikania ati twina migunda kuria Malindi na twina phase 1, phase 2 and phase 3. Phase 1 turakwenderia ciringi 100,000 cash, broti cia 50 by 100, na wakenda kugura na thiri kana wakenda kugura na installment coka 120 ukaigirira nuthu, balance ukareha na mieri 3. Twina phase 2 ira turakwenderia ciringi 130, broti cia 50 by 100, wakenda kureha cash ni 130 Kenya shillings, wareha na installment coka 150 ukareha nuthu, balance na mieri 3. Na phase 3 na ni shisho turasita commercial ici ni commercial, handu ngiaka ka apartment, handu ngiaka to flat hau ukomborithagie, turendia ciringi 180, 180 Kenya shillings, na ni broti cia 50 by 100, na oho wenda kureha na installment coka 200 ukaigira deposit ya nuthu, balance ukareha na mieri 3. Na tondu direct haha ri ungimuhurira namba eno ya thimu kana mu text na namba eno ya thimu 0727 004455 nimukwaraniria nake, no mwire urio hana tondu ndangikuingata, na nikyo guku nigetha mwaranirie nake, nikyo guku niguo atigire ni agutangikira maundu maku mothe. Muhurire kana mu text na namba iyo 0727 004455 ukorwo ni kwenda kuria mwena wa Malindi, wenda icio cia commercial, wenda icio cia phase 2 kana phase 1, wenda kurima, wenda kamugunda ekemwe kuria andu ni mararima muno by the way, wenda kurima kwina opportunity iyo. No ngikorwo hihi ni ugubatara broti haha Matu, na Matu ngwiraga no ithaa rimwe kuma Thika, na angikorwo wi muteng'eri ona ndungeni na ithaa ni tuge ndagika 45, ndagika 50 ukorwo wi Matu. Twina mugunda haria Kivandini, just 5 minutes from Matu town, no yo riu ukomeire Rami uguo, na ni handu hega muno, handu hakurite, ndagika 5 kuma Matu, broti cia 50 by 100 twakwenderia ciringi 399. Na ngwire undu umwe, ungitara distance ya kuma Matu nginya haria mugunda uyu ri, na urori uria broti cirauma Matu, ni ukuona ati ni urenderio wega muno ciringi 399. Broti ci in a gated place, handu hairigitwo wega, cikomeire Rami, mugunda uthondekeirwo wega, na broti ciina title. Na oho ni uraheo mweke wa kureha na kindu tutaga installment plan, wenda kureha na mieri 3 na wenda kureha na mieri 6. Na wenda uhoro makiria, wenda kubuka broti, hura namba eno ya thimu 0727 004455 nigetha mwaranirie na director, na twinake haha, na no nyende tu wenda mapu utumirwo mapu, angikorwo wi kunene ni ngwiraga nie maitho maku, nie maitho maku ndihandita Simon, njuria kiuria kirorera giothe kia mugunda ucio, ni ndigukuhenia ona hanini, ndikurugama mwena wa Golden Dream ati kana mwena waku gukwira uma, tondu nie director njugaga kwenda mundu uya goka auge we Simon koguo ni kurwo warihitwo ni Golden Dream nigetha tuhenie haha, na ndingitikira gutangatha kiundu kiuru haha. By the way, I'm here for you, ona ikorwo nduri na mundu guku ati wa kwihoka, I'm here for you. Call me Julia, ona wenda thie mugunda uhurire na video call, unjire Simon ndirenda uthie Matu, uhurire na video nyone ndagika icio 5, I'll do that. Guthie ndugame ngwire ino niyo Matu town, ndenda utare ndagika 5, ciakira ndagika 5 ndukagure mugunda ucio. Akorwo mugunda ucio nduri Rami-ini ndukagure, I'll do that for you. Andu aria mwina nja hihi mwana henio mugatunywo, Golden Dream haha ni undu wanyu. Kwina broti kuria mwena wa Makutano, kwina broti na Nyuki, haria hothe ungienda mugunda kana broti kana care, Golden Dream haha ni undu waku. Muhure namba ya director nigetha mwaranirie nake. Director no ndora tuthiete wega kabisa. Na Jenny Boro arauga atiriri, mundu agatiga ithe na atige nyina mahikanie matuike kindu kimwe. We uraingiriria nyina niki? Tigo kugitwo niguo sasa, niguo Mary Buru kirikaniro kiugaga o mundu ni agatiga nyina. Yes, ti o mundu. Yes, watuikire mwana wa muiritu ni agatiga nyina na atige. We uratiga mwe aciari kuthie ku ethi ngahikanie ngake mucie wakwa tondu mami ni akire wake na nikinyete hau ri Simon. Say as the remandiko mugite we uramutiga uthie ona ukirumagirira mandiko ri no wega umenye reke ngwire by the way director ihiko nyingi ni ciguithitio ni aciari na ndakwira nuona to be honest 60% ihiko iria cithiraga ukoraga ni families no
Yes. Semureke ngwire. Ni ku involve families. Muciari waku mamu wanyu ni ngai yaku yake. Twaba guteka. Tigarega mami reke ndimuhe gitio kia mami. Nona mami. Mami no aderire na ndingikuruma. Na ndingigutengura. No anyita because you are my mother. Na niguhete gitio. Na tondu niguhete gitio na tondu waderire na ngigana ri. Riu nani ni ndagia mucii wakwa no nani ni ndatuika muciari. But you should also involve your mother when making some decision. Umenye mamu wanyu no kuhikia. Agucagurire. Ni. Awe thiwe. Ni wega. You should involve your mother. Mamu wanyu akorera kienyeji na uko gicagi. Ni tondu aikoro cio no mwega hari mamu wanyu. Niki kare uramuhikia. Aca no igoro wake. Mamu wanyu umenye Semureke ngwire. Mama amekula chumvi bana. Amekula chumvi. Amejionea mengi. Ndakora ungireherwo. Muhusishe katika ndoa lako, ndoa yako. Ungireherwo jana iragukarangira sana. Muhusishe tafadhali. Akechagure. Akikwambia kule kwa mama Shiro, tafadhali kuna msichana aitwa Shiro na ndio msichana ni mzuri, mrembo. Msichana mwenye tabia. Wacha nitafute. Tafadhali nakuomba tafadhali Saimo. Nitafuta kidosho. Nipelekea mamangu. Tafadhali husisha mamako katika mambo yako. Sababu utalia jicho moja kama umelifunga. Hata ukitaka kwenda kitandani unafaa umwambie mama ndio tunataka kuikata ile keki. Bana sasa kwa keki usimhusishe bana. Kwa keki ukimhusisha hiyo itakuwa sasa ni balaa. Ni uladhoni. Ni uladhoni sasa ukimhusisha hiyo sasa. Ni jethe muhikiwo, ni jethe muiretu. Ndimutwire mami. Uyu niwe nyonete. Mami tarora. No maitho maku makiro. Mucenege yaku yake. Uyu niwe nyonete. Haya mamu wanyu akiona kiroho. Ni uramwenda ka nduramwenda. Atika haya. Wira mamu wanyu uguo. Yes. Mamu wanyu yako ingeta gwake. Niguo. I'm telling you this for free, Simon. I'm telling this for free. If you try that at home, your mother will kick you out. Ndimurie kana na mwenda ka drive mwenda. Ndio agino kumuria. Haya ni akimake decision yake. Uyu niwe ndenda kuhikia. Mwiretu uyu ndakurehera. Yes. No husisha mamu unale na wale kia your mother can agree na wale kia kumuhikia le involve your mother in some decisions that you want to make in that house. Semo gorie ukihika ni no hikanĩtie rĩngĩ. Alafu no ina experience. We nĩ hikanĩtie we no amuhire. No we ndaguciarĩte. She is a better maũndũ mamwe ũtabataraga nginya kĩrĩa experience. Nĩ ũgacithomere mbere. Simo hea mundu mutumia gutire ni kuri guthomana ya kuna guthomana riene Simo kama guthomana riene we thomire na ria baba no kwacemania na mundu mwega ndiro wacemania na kihiko ruge rure actually ni ucemanagia ringi ugakora aciari mai na kihiko kiega na ciana ni ciagio na muka involve aciari anyu mukahikania no kianyu gikarema Simo ke ngwire aikoni wendete involve your mother. No, I cannot do shopping. Involve your mother. How do you go take care? Buy new shoes for your wife. Involve your mother. Yeah. No wega. Gwenda tweke atiriri. Ona ndikwenda tuthii na mbere na ndereti iyo. But next time nĩnga invite guest haha. Guest ra oko tweka ati gutwamurania. Na tuhoire roho wa kwamuranio. Aca ndenda ikare haha arugame gatagati akorwe neutral. Na comments iria ingitukuona haha tugathoma next time. Kegura ndomo Simon. No wega muno gutia muciari. Niguo. No wega muno ku involve muciari waku in some of decisions, especially in your marriage. Muciari waku nĩ ngai yaku ya keri. Okay, no wega ku involve kwa ira kendorire pastor kana mundu wa ndu. Okay, ora kutia Simon no etikie pastor ukira mamwanyu. Tondu wa riri you see no ngitwarira mami witu na pastor ari ku no ngai yaku ya keri niki kindu kiria ndauga ni riri umenye mami witu ena wendo wakwa. Yes. Na he kaundu angigwa ndirekirwo ni mutumia wakwa amumene. Tene na tene. Ngakeragia kumuiguithia koneno ni ngoma yekire mwana wakwa. By the how in a point. No na how in a point. Ugo ndiagirwo kumuiguo ndu o. Nguzi handu ngurite njira kidogo how in a point. Ara ndikwenda wambe uni support. How in a point. Ngurehe man kushi ha. Next time. Tukarara na ndakora tukarumwo no Ngai ni agatuteithia na ndikwenda tuthie muno director tondu ni njui nawe watinda mihango ya okio njui muno. Yes.
na nĩ nyuma na kũrĩa kĩrĩa-inĩ ndo kĩrĩa-inĩ nĩ ega mũno na nĩ akenu mũno ngwenda tũtigire kaũndũ gaka hau kana ndereti ĩno hau na nĩ njũĩ erori no magũthiĩ na mbere gũkomenti na ngakĩmacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra nĩ tũmere nĩ tũrĩũkaga live tondũ rĩngĩ andũ aingĩ ona matiramenya maroka magatũkorerera nĩ tũkũmera specific day iria tũrĩũkaga tũmathondekera poster tũrĩmekĩire nginya WhatsApp-inĩ yes na mathaa marĩa tũrĩũkaga nigetha tugakoragwo twĩ haha no mitambo tura test yes na Ngai wa mwe arathi and when they comment we feel that we should their comments ni cia bata muno very true tondu no ngithika thĩinĩ ũhunjia no igua andũ matiriga imeni nĩguo nĩũrigoka nĩ ũreyarĩria ũraga hinya rĩu nona mũndũ ta Mĩrĩmbo ũguo Jane Mbũrũ Paul Site Vibes Gladys Tyler Quincy Keiro Mĩrĩmbo nĩ ndakuona Magi Mũthoni Mary J Catherine Gĩcũkĩ na Rosemary thank you mũno inyuothe mwa comment na ona arĩa mũtana comment na nĩ mwatwĩrorera nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ma silent listeners na ma silent followers God bless you so much na nĩ tũrĩũkaga nĩ tũkũmahe mũthenya na ona we director nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ waku ũndũ ũguo wĩtĩkagĩra kuoya kamweke kau ũgoka ũgaikarĩra hau tũgakorwo tũkĩarĩria andũ aya no na nginya mathaa mau nĩ mathiu mũno nĩ njũĩ watinda wĩ mũnogu na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ gwaku harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũhorerete andũ nĩ bata nĩguo tondũ ũtuĩkaga kwa mwari gũkĩũra kwa mũkiri kũrire tene kwa mwari gũkĩũra kwa mũkiri kũrire tene and one of the roles that God has given us is the to bring change in our society na kũrĩ maũndũ marĩa marĩ ho sometimes mĩrũgamo nĩ thiaga ũguo mũndũ akwa na mũrũgamo wake but that doesn't change the God that we believe in na nĩ ũndũ ũcio Saimo no nginya magatuĩka nĩgetha ndereti gakorwo na mũrĩo twakoragwo tũrĩ mũndũ bande yake very true because nĩ tũkahota gũthoma meciria ma andũ aya and one of the most important thing wa ndereti ũtũma nayo nĩ atĩrĩrĩ if your son is a mommy's boy please mũingate tondũ kũmũthũkia ũramũthũkia nĩingatwo Saimo nawamwĩra please mũingate nawe maitũ tiga kũingĩra kĩhiko kĩa mwana waku tiga very true na ikara wega nĩguo njahota kwaria tiga ũguo no ũingĩrĩkia kuga atĩ wĩ mũciari tiga kũragia mũrũguo ũrona arugĩte kĩ Ngai marenge ukarugirwo gĩtheri ndanakũrugĩra ũguo niĩ marenge atĩrĩ nĩ marenge mũndũ ndekaga atĩ ndakũheaga matanuko makwa ta mũnengere thimũ ũtuĩte Kamau we niĩ ndanamũrugĩra ũguo Wanjirũ kwenda gũkũria tĩrĩ Wanjirũ ũguo yakorire Kamau igana rĩ ũrona karĩ marenge mamũkinyĩtie hau kana marigũ Wanjirũ ndamenyire we ndũrĩ mũciĩ ũngĩ we mũtumia mũirĩtu ũtarĩ kĩharĩro ndongo mũthiĩ thĩna ona kwanyu nĩkũretere Kamau kwao tũtigathiĩ tigatwara indo hatirĩ kĩndũ tũtwarĩte tũtigathiĩ ndakwĩra atumia kĩmbĩmbĩ tiganaine we koe mũciari kĩmbĩmbĩ tigana kwa mũrũguo yes let your son run his family affairs alone yes aramo involve Ngai yes kana thie involve aratake kufa makaka peleka mpaka mwisho achana na mamako niguo yes kaa mbali na mamako run for your life very true your mother should not run your family affairs mama's boy ni maikatume bafukuzwe niki mareka kwaja nyumba kirugagirwo hau Kiragie mamu umepika. Na kiena kuamoka. Alafu kioka kuamoka ikigwa ate mimi nimekula kwa maadhi. Nimekula kwa ndio imetirali siamuka. Nimekula. Na by the way, by the way, kama mudhuru wako na Miss Boy, you should think twice how atire kihiko. Okoro getigo stage. Diga mostly diga no ni diga ikoro ho. How atire kihiko. Yes. Akoma rugo ria kwa nyukwa how atire. Tunekere mathaa meri. Tuguthondekere mundu. By the way, akoro mudhuru waku. Ariaga kwa mamu wao chorus ha he karumu tuko muingiria yes umekuwe munogoku yes
that is not the supremacy of a boy child. Yes. Mũndũrũme tiguo mbĩtwo. Ũcio ti ũndũrũme. Niguo. Ũcio huo ni umama. Yes. Yes. Mwethere thikati. Wale wanaume wako na hiyo tabia ni umama. Wewe kama ni boy ukitoka kwako huku unavaa baika. Kama wewe huwa unaambia mamako kwa ndio na mama wanyote mtumia waku hoida nayoga wewe ni mumama. Kuja tukupatie skati. Ate ukera ate ngai mami no wamenya ginya hoye mutumia kwa kadana dane garura. Wewe sasa ni umama. Wewe kuja tukupatie skati. Ati jana hata hakunihagiki venye ni. Wewe sasa hiyo ni umama. Una imagine. Very bad. Ati mama unajua juzi nilikula ugali na bado jana amepika ugali. Ate Tadona ruganetie mairio ora alafu ati nyuma kwa mami ndari ya nyama nikyo turuga irio tasita mami nikyo turuga irio ta mami wewe uteka mutumia kuna uteka nyokwa nduthio muhiki ojario ona he mundu mangi manene bandakaragia okona ki mundu ni kinene gitihikanetie no gikaraga kwa nyina kina ngati ya guthie kuria mamu umepika leo no imagine no atwire nyokwa mukagu niki kireka kou na nyuo cieri mona entertain ugu niki by the way ani uru muno it's very bad. Yes it's very bad. Ate Jane bro ugatirire kihiko giakwa giathirire tondu muthuri wakwa ari mama sigua taigwe kiari ki mama's boy imagine nikianirire kihiko taigwe mabondo macio reke ngwire na makao matonetio ani oru tego ndo mose mo ni oru muno ni oru tukona ndo githemba kiu bururi witu na kiria generation ile igoka we shall have a very big problem. No koraga mangiri ginya kihuragira nyina mamu unajua nataka kufungiwa nyumba unafungiwa nyumba fungiwa hikero unatikana kuone guku we hikero na by the way muciariro tumagira mukiria murio bia cia kuriha nyumba by the way ririo gakorwo tari muoyo ucio muruguti ndakwa na faida ati mamu unajua leo tunataka kulalia do you know many suicidal kana andu ringi muno meitaga acereke marige kuruka turukira turakirutagirwo ikombe-ini ndakwira teirigo ira mucie kiuga gutire na irio kuja siku jeni mkule saba ira mucie and that's why say I don't advocate na tuna maundu motho kinya December indo yawe no kuhero ukiinuka kwanyu ati wewe inuka ndio cia ngiri ucoke inuka na njogo na ngiri na 5 na mburi inuka na irigo bote we inuka na irigo irigo ni 700 kana ya ngiri tuge 700 we inuka na doma ni cia ngiri niguo haya we inuka na iria matitiga iria rite 3 tuyamwe we inuka na gakunia ginya gakunia ka waru ndakwira no twarire kiria shopping gaco ona no kuheire mami ya ngiri 5 na mutigira meri wewe hiyo tabia mbaya sana hiyo tabia mbaya mama's boy ni mamekaga ugu na ni oru tukumokirira bio ndio ngingo kana characteristics cio ureshikaraga nguri aikoro mutumia na niona muthuru wakwa giko ucio ni mama's boy by the way nikyo ndagio twamera ntikiki aikoro mutumia muthuri waku aba kuhurira nyina akimuri atiriri urira njira atiriri tuthi holiday nigwendaga kuhe ciko 10,000 nyina ndakurire tucio ka muitage kamau na riko ni kagombe wamba kugura guku waikirie gitangunyi mwiri tutari mitugo makamau atera kwira mabiu ati muthie holiday Jeni bro ati ona marugagiro irio kirehagiro nginya oriri kirumagio baba nakula baba very bad that is very wrong tabia mbaya sana. Shame on you. Wewe unafanyanga hivyo wewe kama wewe ni mwanaume na uko hapo. Shame on you. Yes. Style up. Ndakwira. Yes. So thank you so much Mr. Director. Ngadejo ndugia gacigo cia mwisho ugikira andu ene getha turikiririe hau. Amene kwamba kumacokeria ngatho nyothe mwanyitire hamwe na ithuĩ mwerora tabarĩra ĩno tutigũkĩte ha kũriũkia kana kwarahũra ironda no tũkwendaga nĩgetha twambe tũkĩaranĩria hamwe na inyuĩ tondũ andũ nĩ kwaranĩria nĩguo maũndũ maya nĩ matũmaga even mwachemsha bongo magatũma uigue ukaigua position cia maũndũ nĩ ũndũ wa ũkũri wa bũrũri na wa mĩtũrĩre itũ tondũ Saimo
andũ mena stress na andũ mena depression na nĩ maraga kũrĩa mangĩitura na andũ mangĩona kũrĩa kuna kũndũ hihi kũrarĩrio maũndũ ta maya andũ acio nĩ makoragwo makĩigua kumbe kuna haya mambo sasa ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrekaga tabarĩra iria ũrehaga ndũmĩrĩri cia ndungata cia Ngai makahunjia thĩinĩ wa platform ĩno ũkarehe andũ makeitura na thĩinĩ wa kũitura kũu nake mũndũ ũtangĩhota kwĩyaria na agerera thĩna ta ũcio akamenya to we nyika na akamenya atĩ Ngai nĩ ekaga na akahorania maũndũ koguo ngũcokeria ngatho hamwe na platform ĩno Ngai atũre mĩrangĩrĩte Ngai atũre iguĩte tha na nginya andũ arĩa menya subscribers matikanone matikanorote so ikere wa matikanorote channel ĩno na ngĩwe mwe gũtũria atũre kũgitĩrĩte atũre hamwe nawe makĩria mothe akũheaga ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria mega saimo ng'ano ici nĩ rĩmwe ciraka depression kidogo tondũ nĩ ũkũhe andũ kĩande na andũ menya ũngĩthi kũrĩra and when we talk some of these things kone ona karogano karathumbũra kidogo ndaona hakunithĩria and it is good and we thank God for you. We thank God for you. A time like this, whereby people need to hear, people need to be encouraged. Economically tikwega, but ni kuhoera adwaya. Ati Ngai twake na economy ya matwini. Tondu na afro you. Tikwega. Na togemeterera. Ai, wo kamana makeria. Ketu hoya bũrũri witũ tutina bũrũri ũngĩ tukanorio cire kucioteti tutikaga gũthiĩ tuge mwena ũyũ kana mwena ũyũ tuhoe tu thirikari ĩno ĩingĩrio na mahoya koguo the only thing to sustain it sasa mũno wetĩkĩtie ya kũrĩ ũndũ wothe wĩkĩrio na mahoya tũragia na mahoya wĩrore ũrĩa kũrathiĩ rĩu ndakwĩra anytime you divert no areke ogona kĩa Ngai ngeni nĩguo no me arĩa maumia tio nĩ ciana citũ ciraumia nĩguo barabara-inĩ Ngai atũma nginya ing'ũki kaya ngaragu thĩinĩ wa bũrũri maũndũ maingĩ mũno so we really need to pray and also let us pray for ourselves na ndĩmwĩre aciari mwana waku agĩthiĩ thukuru mũhoere nĩguo cover him by the blood of Jesus mũririkane na mũkamenya thakame ya gatũrũme tondũ thakame ĩyo nĩyo kĩnini kĩa maũru mothe nĩgetha thũ iria cimũng'etheire tondũ this generation nĩ ng'etheirwo nĩ thũ nyingĩ mũno ũhoi wa ngoma maũndũ matarĩ maiguĩkana maũndũ you even wonder maigua maũndũ mena magigi ciana kũiywo ciana kũra maũndũ maingĩ mũno marigicĩirie na mogwati mũno marigicĩirie ciana citũ ũrĩa hamwe na mĩtũrĩre itũ nĩ wega mũno tũkahoyanagĩra na ithuĩ nĩ wendi witũ na nĩ ihoya ritũ ũgatũhoera na ithuĩ tũrĩ kũhoyagĩra one assurance we pray for you nĩ atĩ we wĩ nja wa bũrũri ũgakenere wacoka gũkũ bũrũri-inĩ kuona kĩrĩa waigithirie number 2 ugacoka wena gĩkeno kĩa Ngai number 3 ndũkanacoka moko matheri number 4 ndũkanacoka wĩthandũkũ rĩu nĩ ihoya ritũ na Ngai ũmwe kũrathime agwĩke wega na kĩu wathire kumagara ũkĩrĩa wathire kwetha Ngai agũtuge na ũtugi wake arĩa matarĩ maratathire Ngai atũre amũhithĩte na ũhitho wake wa matu-inĩ tũretekire mũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio na inyuĩ mũtikanagĩrĩrwo atĩ nĩ kũrĩ bũrũri wanyu koguo mwathire kũrĩa gũtaha ĩtĩkĩrai kwĩgithia na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream yũkĩte ĩkamũhe mĩeke nĩgetha hihi hau mũrĩ mũke tũkamũcagũrĩra project na project iria Golden Dream ĩtũmũcagũrĩire rĩ nĩ project mũtangĩconoka because they are project that tũrũkora mwena wa Makutano just 5 minutes from Makutano junction ndagĩka ithano mũgũnda mũthaka mũno na tũgũthiĩ Makutano kiumia gĩkĩ kĩngĩ by the way nĩguo tũgũthiĩ Makutano Ngai tũteithie tũgũthiĩ Makutano nĩgetha mone Makutano ĩrĩkũ ĩyo but imagine just 5 minutes from Makutano town mũgũnda ũcio wĩ taũni na nĩ mũgũnda even commercial mũndũ ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia and mũndũ ũngĩra gwaka mũciĩ wake the soil is red soil nĩ kũndũ mũndũ thaa ici angĩrĩma na agethe irio njega mũno na irio nyingĩ mũno na mũgũnda ũcio tũrawendia cash 699,000 na mũndũ wa installment ũkamwendia 775,000 na nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkũrĩha o kahora koguo kĩrĩa bata nĩ atĩrĩrĩ aranĩria hamwe nani 0727 004455 kana 0743 422222 0743 422222 wanĩria hamwe nani 0727 004455 wewe ũkora kũrĩ mwana wa Maturĩ mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami mũgũnda ũcio ũhutĩtie bara and this is one Golden Dream one of the best project that we have ever sold project twana project nyingĩ no tutiri twakora project teno koguo no niĩ no ngwĩre and I can plead with you we
wina deposit ya 100,000 niguo kana kiu wina kio jahurira thimu niguo call me 0727004455 na no gukwira ndu mutu na ikio nderia ndu aya saimu to ne mako bururi-ini na ikio igwe ndaiguira teru mutumia ucio tha na muthuri ke na reke kwire he customer omwe who is a follower arenda gashia takumaithana uguo na enda handle very affordable but mundu nake aratumire bado ucio nake ni ungi mundu ucio aramwira ati bado but let me tell you ni ugoka ni utiriro nguga niguo no go bururi-ini ni ukona niguo you'll judge by that time niguo you'll judge hidini riu ni ukana ni uhota kumenya ati hui na ariko ni ndoi na ariko we no ruma mundu ekunene mari ndu makona thina muno tondu ne magete andu akwihoka na andu marige kwihokeka niguo but I can plead you might not trust me no trust Simon I know akomundu sine akone wiro agira Simon can you trust him hii akone broti kamushagorira and nikiro na nginya ngihana namba yakwa ya 0727004455 yone ni ukwarani hamwe nani because I'm the one who will be answerable niguo because I know ndameke ndakwenderia na tondu tukwikote na bros ya raithi tutiako na project ya bros ya raithi teyo niguo go na kukole mwana wa Malindi we have commercial plots that quarter 360,000 commercial phase 2 now ne quarter ni 250,000 cash 200 now phase 1 ne quarter ni sigiri magana mere cash 180,000 kogo ni hari okwenda niguo even commercial ruwe customer ostukarage nake niguo nikutana biasho cyo amaigwa ada kutagira commercial na rusho kana nikorathio site visit niko mashagurira na digire ati nake gikeno kya gora kaniga kinyemira na hau kwaza mundu angimenya kwaza hau tondu ni hawa katu tunyumba to ukomborithia hau kana tutukari hau ni hega muno muno nikyo igwa different ya base tiganite for this commercial quota is 360. For phase 2, it is 250, cash 200. Phase 3, it is 200, cash 180. The 50 band no kore. No ATM afu via 0727004455 0727004455. Kore mwana wana nyuki. Dedigate share shiga nona. Na nyuki tura ni hale mutirithia ogithie mayan. Handu hega muno na mundu ucio hutithie farafara proposed farafara na hutithie farafara yao Simon jaragia handu nani ngenda guikara tondu kindu kimwe na there are factors to consider when buying land ithuĩ na no ngũcokere twaramba kũgũra mũgũnda ya mbako yũrĩtĩrĩ niĩ angĩkorwo niĩ for example ndĩ mwana wa Ngoria irĩ angĩkorwo for example ndĩ mũtumia wa ndigwa rĩ ingĩkorwo ndĩ na tũbeca rĩ mũtũrĩre wakwa no ũthiĩ na mbere ingĩkorwo ndĩ na ciana rĩ mũtũrĩre wakwa no ũthiĩ na mbere tondũ it's all about business. It's also good also to consider the person mũndũ ũrenderia tondũ mũndũ ũcio no abata mũno na korwo kĩmwenderia kĩndũ kĩna wĩigĩrĩrĩki na korwo kĩmwenderia kĩndũ onawe ũngĩkena angĩkorwo no wĩ thĩinĩ wa position yake and that's why Golden Dream we are very very strict ndona project ile tuko tukiendia and Ngai atuteithie tondu Ngai no tuteithie nginya hau so thank God na nikenda macokere ngatho ando rikende mwira atiriri na ngumwira na ndimwihoe before you trust your neighbor before you trust your friend before you trust utanaba kuhokera ciana ciaku murata waku niguo utanaba kuhokera ciana ciaku mundu ucio urona akunetie wendo kiwendo ya ndro ahihia ni akuhuniririe na wendo kuhuniririe na wendo kindly be very careful. Very true. Because some of these are agents who will produce your children in cultism, homosexuality, na maundu matiganite, devil worshipping and all that. Even if you are a woman, you are also your female friends. Before you introduce your daughter to your female friend, kindly ramurata waku kana mundu ngihokeka na kana mundu ngithimeka na menya ciana ciake nacio cikaraga atia tondu umenye riria murata waku akamumunya iromo cia mwana waku automatically tondu mwana ucio ndere iromo ciake cia hutio ageciria hau niho wendo ukoragwo na aciari ni wega even if nduri na ihinda ya guthikira muciari mwana waku athi oka holiday mutwara gwe counselor
Niguo. Athi eiture. And also turie kansoro bado ucio. Sai mudi ame neto to gwithika. To nginya rutire to hokagira kinya ahujia ciana. We are living in a society where it is rotten. But kuna matigari ma Ngai. Amen. All is not lost. Kuna matigari ma Ngai. Ndamenya Ngai ni egwika wega na Ngai ni ekuigua tha. Simo ngoda tuthina mbere kuhoya bũrũri, tuthina mbere kuihoera, tuthina mbere gutega andu aya matũroragira, turone andu afata muno. Ni mo subscribe rikana ni undu wa live kuhinya harĩa gakengere. Ngetha kwĩra nao Simo me live. Me live. No rucio na afata muno. Gwiciria having said that, gwa muyo aturathime atwike wega. Until next time, I know Geneo Korahigurita Mirago. Amen. But maybe for plus people can maybe talk to me. Nego. Thank you. Na gikoro hena undu mundu atana nyita. Hihi hena mathogoro atana nyita ma broti icio ciothe twatangatha. Tugatwe kwina broti Malindi, phase 1, phase 2, phase 3. Kwina broti haha Matu, Baraka Gardens phase 3. Kwina broti Nanyuki, na kwina broti Makutano, na kwina broti Gorifa. Ugikoro wina kiurio giothe wina kio. Urana beno 0727 004455. Haikoro hena undu tana nyita. Haikoro hinduna na nyita horo wegi bei. Call that number. Onani no huria na 0724 333313. Ugihura namba icio ni ugucokerio kiuria o giothe wina kio na ni ukudirectwo wega. Tuge Ngai wa muoyo murathime na tumwendete muno na mugie na ihinda riega. Thank you so much. Aria murathi gukoma mugie na good night. Aria murokira mugie na good day. Na aria hihi mukire muthenya mugie na good afternoon, good evening, good everything. God bless you so much and we love you so much. Tunawapenda sana. Tunawalombo tu. Yes. Kwaherini. Yes. Kabisa.